Makiria ma kilomita 1 kuma haria rũĩ rũrũ rwa Athi rũgeragira nĩ mĩciĩ ĩrĩa aikari mathamĩte na makamba hama kũraya na mĩciĩ ĩno thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Kana nũragũrĩte kamũtura gatigirio nyũmba tondũ maĩ nĩ maragĩũkire, matirĩ kĩndũ mangĩrĩa, mũndũ wothe nyũmba yake tonyete maĩ. Na tũtũraga ũũ mĩaka yothe o mbura. Aikari mathamĩte na mahiũ mao kuona mĩciĩ yao ndĩngĩkinyĩrĩka thutha wa kũrigicĩrio nĩ maĩ na maraikara magĩthamaga o ũrĩa maĩ marakuhĩrĩria kambĩ iria mambĩte. Twora twoka haha rĩ nĩguo rĩu maĩ makĩiyũrire, twarigwo nĩ kũgĩra mĩrigo, twarigwo nĩ kũgĩra irio, twarigwo nĩ gwĩka atĩa, rĩu tũikarĩte haha tũhana oro ũguo tũhana. Mwena wa Nyandarua, itũra rĩa Gacuha na Gathĩrĩga Kĩbĩbĩri, bamĩrĩ itigĩtwo na kĩgirĩko thutha wa cikaro ciao gũthũkangio nĩ maĩ ma mbura ĩno. Ndiraigĩte matigũkinya kũrĩa gwakwa, no hĩndĩ ĩrĩa marambĩrĩirie rĩu maĩ moka na boci nene o ũrĩa rũĩ rũraihũraga nĩ wokire na nditi nene. Aingĩ mararutaga magũrũ rĩrĩ mũndũ agatobokia maĩ-inĩ, nĩ ũndũ ũcio kĩra mũndũ arakorera agakwetwo nĩ amenya o rĩmwe nĩ maĩ nĩ athare mwana, ũguo athara mwana ahingũra mũrango tondũ maĩ nĩ mareririe indo ciothe ikagera mũrango-inĩ na igathiĩ. Ona kaunti ya Baringo maũndũ mahana o ta ũũ. Maya nĩ matũra ma Ng'ambo na Sitan marĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ, aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthama na kĩrĩa o mũndũ angĩhota kũhonokia. Watu 100 imepoteza manyumba. Mama, najui mali mama. Munini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ Henry Wafula agĩkĩra mũkonde atĩ gũtirĩ mũndũ ũkuĩte kumana na mũiyũro ũyũ, no akoria aikari arĩa nyũmba ciao ihutĩtio gũthama. Nimewaeleza hata wale maafisa wangu ma-DCC wale wako kule chini na kaunti yote, waeleze watu ambao wako kwa area ambazo zitaathirika na haya mafuriko, tafadhali wasonge. Thirikari ĩkĩranĩra gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mbura ĩno, ĩkiuga nĩ kũmateithĩrĩria gũcokereria mĩtũrĩre yao. Rais Uhuru Kenyatta anatuma risala zake za rambirambi kwa baadhi ya wote walioweza kupoteza wapendwa wao. Taifa liko mstari wa mbele ili kuona ya kwamba wanaweza kupata faraja, na nasema hivi kupitia nini? Ni kwamba serikali imeweza kushirikiana na baadhi ya washikadau au marafiki wake ili kuweza kuona ya kwamba wale walioweza kuathirika na mafuriko hayo na pia maporomoko wanaweza angalau kupata msaada. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkĩũria aikari a matũra marĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ na ituĩka gũthama nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria, mbura ĩno ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere kuura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.